Igongona-inĩ rĩrĩa rĩihũrĩtwo nĩ kĩeha harĩa mathiko ma ciana 4 cia Beatrice Mwende iria cioragĩirwo mwena wa Naivasha, andũ a nyũmba nĩ mareganĩte na ũhoro wa gũtuĩka atĩ Beatrice nĩ arĩ na thĩna wa kĩmeciria kana ũndũ wa mũthĩnagia, ũhoro ũrĩa rĩu wĩkĩrĩtwo mũkonde na mũrigitani atĩ Beatrice nĩ arĩ na thĩna ũyũ. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mwĩkũĩrwo rakinyĩrwo igoti-inĩ rĩa Naivasha gũcokia thitango cia njũragano, maabitha a ũthuthuria magĩtarĩria kũinĩkĩrĩria ũthuthuria wao, naguo mwena wa thitango ũtongoretwo nĩ Alex Ndiema ũratarĩria igoti atĩ nĩ weharĩirie kũmũthitanga na thitango cia njũragano. Ũira ũrĩa ũkinyĩtio mbere ya igoti wonanĩtie Mwende nĩ arĩ na thĩna wa meciria kũngĩgakinyĩria nĩ eka gĩko gĩkĩ, ũthuthuria wa mwĩrĩ ũkĩonania ciana icio 4 cioragirwo na njĩra ya gũitwo. Mwena wa thitango ũrĩte igoti rĩhingire mwĩkũĩrwo gwa thikũ 3 na wa kana nĩguo agathitangĩrwo mahĩtia ma njũragano. Ciana icio Melody Warigia wa mĩaka 8, Willy Macharia wa mĩaka 6, Samantha Jerry wa mĩaka 4 na Whitney Nyambura wa mĩaka 2 ciathikirwo hamwe igongona-inĩ rĩihũrĩtwo nĩ maithori mwena wa Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.